wiki etieri ni ta thimu yaku ona mwana waku ri ugikaga uri urenda enda gwenda kumuthambia ukamuthambia wenda ikaikara aikara oguo agwetereire tiga kwitangaga mwatangika niki na ni mwihokete Ngai aiko ni kurwara orwarite ri andu mana kihona iki aiko ni guthina uthinite ri andu magithinaga na magatonga eterera Ngai no kiria ungwenda uhoyage ni gikeno na kuiganira kwa ngoro yaku na gutheragira andu aria angi ngoro tiga gukorwo ati urenda kumuonia andu ati wi mwega thiini wa nja waku no thiini wa ngoro yaku kuihurite nduma endagira andu aria angi wega mwetiragirie meciria mathayo tondu mau no meri kurumagirira thiini wa ritwa ria Jesu ndiramwirire no turatonga tuthiete muno thiini wa ritwa ria Jesu no tugutonga thiini wa program muthi thutha wa gutigana na Waiganjo uria wari mubunge wa kuria gwitu Njororoko tugukorwo tukiaririria horo wa arimi na Ruben Gachau uria mari na NGO iria marateithiriria arimi ndirenda kumenya ndirenda wikare hau umenye uguteithiririo atia nigetha urimi uyu wa haria kabereri ugaruruke utuike besha ugaruruke utuike besha tondu gutire andu marakorirwo mena ihinda ria gukorwo makigia na besha ta andu aria marendagia irio hindi no ya COVID-19 tondu andu maraikarire mucino kuria marariaga na nikio ndirenda andu maigirire urimi na njira njega hihi ni ukwamite ni egukorwo agitwira atiriri mekaga atia nigetha magukwamure no mbere ndaya Ruben Gachau kuhana atia kwega muno kwanyu ni kwega biũ umire muno riku oguko Nairobi ino na andu othe mena thayo karibu sana asante uko ni gwa Kameme TV na nitwa kunyita ogeni thengio ndakena ndenda kamera no ibere yaku ri umire ritwa riaku umire ku wikaga ki na nigetha twambiririe tumenye tuguteithia arimi atia thengio muno mbere nene ni juga ni thengio na ni gutuhe kahinda gaka tuhote guka kwariria a Kenya wira ria tukoretwo tukiruta bururi wa Kenya na ona tugithia na mbere maundu maria tukwenderea guteithia arimi njitagwo Ruben Gachau ndutaga na kambuni ino yetwo Micro Enterprises Support Program Trust na tukoragwo na ofisi nene haha guku Nairobi handu hetagwo Westlands na no turi ofisi ingi nigetha tuhote gukuhiriria murimi thiini wa county twina ofisi kuria Mariakani nigetha tuhote gukinyira arimi aria me Taita Taveta niguo Kware Kilifi na county iria cikuhiriirie hau twina ningi ofisi ingi kundu gwitagwo Makueni nigetha tuhote gukinyira murimi wi Makueni Kitui na Machakos na twina ofisi ingi kundu gwitagwo Embu iyo ya Embu ikinyagira murimi wi Embu Tharaka Nithi Kirinyaga Meru county icio ci hau na ningi ofisi ino ya Nairobi ri tugiteithia murimi wi Nyandarua niguo Rift Valley yothe Western ona Nyanza niguo wira witu munene ni gukuhakikisha ati murimi ni ateithika murimi ni ahota kuingira thoko niguo oguo he maundu maingi tuhotaga gwika nigetha murimi aruta irio ciake mugunda mahote guthie thoko tugacoka ningi tugathie tukambenda kumenya maundu maria marahingica murimi niguo wa mbere ni umenyo kwaga hihi umenyo wa maundu maria magirwo gukorwo magika haria mugunda-ini tukathi tukambia kumathomithia nigetha ona magikuria indo marakuria indo iria irendeka thoko ningi bado no tucoka tukanyita murimi ucio tukamutwara one mbeca oguo kambuni itu besides gukorwo ati we offer integrated services guthomithia murimi ni tuheanaga mbeca no mbeca itu heanaga through SACCOs through intermediaries kwa muhiano he SACCO iki na Ngobu itagwo Muki hena ingi Embu itagwo Bimas kwa muhiano oguo ni tukoretwo tugiteithia arimi na njira iyo bururi wa Kenya niguo mukoretwo mukioperate kwa kahinda ka miaka igana miaka 17 wow miaka 17 na njuge MEST ni kambuni igutura na arimi Kenya no thiini wa MEST kwina programs nyingi muno tukoretwo tuki-implement na program ici ciukaga o ta project ya kawaida ciukaga cina period time limits taru program iria twina yo thaa ici irathira December na nikio gitumite ngorwo ndi muci uyu niguo na ni tukoretwo tugiteithia arimi wa mbere nginya gutega mai kuhakikisha ati ona murimi ndari na appetite ya gutema miti oguo ni tuthia tukamateithia kuhitukira SACCOs nigetha mone mbeca mekire biogas kwa micii kihumo kia MEST niki kihumo kia MEST ni gukorwo ati
Murimi wa Kenya kwa ihinda inene ni akoretwo akigiika muno o tore gwetire tukiambiriria ati ni ekuruta wira na kio no gwakinyirwo ni kuingira thoko akaremererwo kana ringi akorwo aingi tukoretwo tugitegemea urimi wa mbura uguo gutari na mbura murimi ucio ndarahota guthie thoko na indo ciake uguo kambuni ino itu kihumo ni kuhakikisha ati murimi uyu ni ahota kuingira thoko na ahote gucompete na tandu aria angi na nikio tugaga turateithia murimi munini tukama encourage ma register ikundi tukama encourage ma register cooperatives nigetha tugithi kumateithia turamaiteithia me muingi mari ingi nigetha mahote kuingira thoko uguo motivation itu no njugire ni ati ni kuhakikisha ati murimi uyu ena mbeca mondo na nigetha one mbeca mondo no nginya arute urimi wake ta biashara tukirora Kenya muno kwanza Mount Kenya region ni arimi muno no makoragwo it's so unfortunate ati kuria kungi magikenerera urimi wao na faida ya maundu mao maria mekaga mu Kenya akoragwo ni muthini we uria urafidi Nairobi niwe wina ndangihota nginya kwigurira iratu niki tukoragwo tugika ari angi matekaga ni mabururi mari kumuroraga iguru mena urimi wina umithio na niki ithui tungika thengiu muno nikiuria kiu interventions itu ciothe ikoragwo ci market led ni kumaanisha tukamba guthie thoko tukamenya kiria thoko irenda ni tutwaraga arimi itu nginya mabururi manja guthi gwetha thoko ona mathi ma identify thoko ri makambiri kuruta wira backwards ni tuona thoko na kitambiriria kurima kwa muhiano avocado all right o mwaba kumatwara nginya matari ma matambiririe nigetha tumbetu address thina uyu wa thoko yes na riria andu moka moyaga arimi kumana na masacos ici sacco ya nyumundu ria interested kana sacco ikoragwo mukienda gucunga andu aria me serious na aria matari serious thini wa sacco riria maingira ri mukamoria interest yao niki kana passion yao ni kurima kina kana mutwaraga andu mumahinguraga kiongo kuringana na ki kana ni inyuĩ mumathomithagia urimi kana nio moka mena passion ya kurima kuri arimi amwe meguka mebangite ugakora angi ni mahotete gukorwo mena ikundi ta cooperative kana CBO kana self help group na kuri angi tumarutaga haria thi piu tukamanyita moko tukamarehe hamwe tukahakisha ni ma register ikundi na tukacoka ningi tukamanengera thoko twikaga kindu gitagwo contract farming akaunta avocado urimi ndio kwambiriria kuriba atari na contract for example mecirio taguo uguo murimi ucio hindi arambiriria kurima mecirio ni aramenya ari na thoko all right uguo niko he category igire he uyu matahotete gukorwo mebangite hamwe magathondeka ikundi na kuri aria mahotete gwibanga kwa muhiano ta uria gwetire muki ni mahotete gwibanga na mena ikundi uguo na tugithi kumateithia kuruta wira nao turakora andu mari wira-ini mambiriirie pace ya maisha koguo kwanyu gutiri mundu urimaga kiundutho urimaga wina thoko urimaga no nginya murimi ucio akorwo na thoko wow no nginya akorwo na thoko contract uga ni contractual basis contract ya thira magatiga kurima makarenew uria twikite ni kuhakikisha wira witu ni gufacilitate thoko facilitate tukarehe andu aria ona tithi tuguraga irio icio turutaga wira na makambuni maria ma exportagi tukahakikisha na makambuni macio nio ona utumanyitaga tukamatwara mabururi manja magetha thoko uguo na magicoka ni maramenya akorwo nta miciri irendeka tani ta 5 every week for example ni marakorwo makimenya ati no nginya makorwo mena ikundi cia arimi cikuhota kumanengera tani icio 5 every week wow na riu ni undu wa arimi aria me mucii na ni marenda gukorwo makiingira thiini wa sacco yanyu which are the terms and conditions kana ona tutari twakinya hau tondu ni tugukorwo tukimera uhoro wa kiria terms and conditions cianyu cia kuingira thiini wa project ni iriku thegi muno nikiuria kiu wa mbere kwina department igire kwya programs riu programs ici ni guthie go support arimi on a matching basis engagement kumaanisha ati tugithi guteithia murimi for example eka kindu gitagwo global gap certification he maundu maria turenda nake ambia hingie murimi ucio no riu hena uhoro wa kuneana mbeca ta runi icio ni gukorwo makorwo na mabuku mega miaka 3 uguo na no nginya moke gwitu officially matwandikire marua mabuku mega ma miaka 3 ni kuga atia audited books of accounts all right yeah wa mundu utari na namo
nĩ hakorwo he haritũ nĩ hakorwo he haritũ so mũndũ ũtarĩ kana cooperative icio itarĩ kana sacco icio itarĩ twambagia kũruta wĩra nao kahora kahora nginya mahote gũkinyia the bare minimum ya maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora nĩgetha mone mbeca. Some of the challenges kana ũritũ ũrĩa mũkoragwo mũgĩcemania naguo nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũkũrie irio na mbura. Nĩ challenges nene mũno. Tweterere kĩmera. Tweterere kĩmera. Challenge ĩngĩ nĩ gũkorwo atĩ thoko rĩmwe nĩ ithiaga ikaga. Ta rĩu for example thaa ici kũrarĩ na covid thoko imwe nĩ irambĩte kwaga cia na nja. Nĩ kũhakikisha mũrĩmi nĩ aragiĩka ona ingawa makambuni nĩ mageretie gũtũteithia mũno nĩgetha thoko icio iracoka na tũrenderea kũ export irio ta bũrũri. Ũguo challenges nĩ icio gũkorwo atĩ maĩ ta maĩ challenge ya maĩ mũndiraga nayo atĩa? Wa mbere nĩ gũthomithia arĩmi aya tũmere bata wa gũtega maĩ. No matege maĩ na matangi, no matege maĩ na tũndemu. Wa kerĩ nĩ kũmanyita moko tũkũmatwara sacco nĩgetha mone matangi. Mũrigo ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ mbeca matarĩ nĩgetha mahote gũtega maĩ tũkamehereria tũkamanengera sacco nĩgetha makarĩha kahora. Na nĩ hakoragwo he hega tondũ mũrĩmi ũcio ndegwĩtio collateral. Collateral yake nĩ irio iria aratwara through the sacco. Na tondũ nĩ wega maybe information nĩ kĩndũ gĩkoragwo information is power na andũ matikoragwo hihi makĩmenya. Rĩmwe ngĩra arata amwe akwa arĩa matarĩ nginya sacco-inĩ na nĩ andũ athomu ngakĩciria ũhoro wa arĩmi. Aikorwo mũndũ mũthomu ndarĩ sacco-inĩ na Nairobi na no arahiũka na thuti na ndarĩ sacco-inĩ. No ũkorwo ũkĩtarĩrĩria mũrĩmi sacco nĩkĩ nĩ ĩteithagĩrĩria kĩ hihi mena sacco iria ngwĩciria imwe nĩ ciyĩte andũ mũno ũgagĩkora andũ nĩ maretigĩra nginya kũingĩra thĩinĩ wa sacco. Hihi no ũmũthomithie hanini ũhoro wa sacco nĩkĩ harĩ mũrĩmi? Thengiũ mũno. Ikundi icio cirĩ bata mũnene mũno he mũrĩmi tondũ kwa mũhiano mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu arakũria for example nĩ iria arakama eika nĩgetha ingĩre thoko nĩ hakorwo he haritũ mũno tondũ he maũndũ akoragwo akĩaga. Rĩu kũingĩra sacco nĩ kũmaanisha atĩ nĩ mekũingĩra thoko marĩ aingĩ na nĩ mekũhota nginya kũnegotiate ũhoro wa bei ya irio iria marakũria. Wa kerĩ njuge ona mbeca ici mũndũ arũgama wika ndangĩhota gũciona no manyitanire me ikundi. Ũguo sacco nĩ kũmaanisha atĩ one gĩtũmi gĩa gũka hamwe nĩ kũingĩra thoko. Mahote kũingĩra thoko me collective kana marĩ arĩmi aingĩ wa mbere. Wa kerĩ nĩ incentives ingĩ ciĩ hau ta rĩu ũhoro wa kuona mbeca akorwo nĩ ta input supply mũrĩmi ũcio nĩ ekũhota kuona tondũ kambuni nĩ ĩratrust sacco more than an individual. Ũguo basically nĩkĩo tũkoretwo tũkĩhota ku encourage mũrĩmi aingĩre cooperative-inĩ ici na sacco tondũ na mbeca ici tũraheana rĩ nĩgetha cione rĩ no nginya akorwo ena sacco na no nginya akorwo akĩendia irio tondũ irio ciake nĩ cio collateral. Successful cases cia kambuni yanyu nĩ irĩkũ na nĩ hihi andũ acio mekĩte atĩa? Thengiũ mũno. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩhanĩka he mũrĩmi. Wa mbere ta rĩu ũrĩmi wa iria arĩa tũkoretwo tũkĩmateithia mbeca per litre nĩ ciongererekete. Na tũkoretwo tũgĩteithia arĩmi acio na kũmathomithia kũmahe matangi ma iria nĩgetha nginya processor agĩthiĩ kũgũra iria arathiĩ kũgũra iria handũ hamwe. Na kũmaanisha ona bei nĩ njega tondũ hena nginya mbeca cia gũkua iria rĩu. Ũguo ũkona bei nĩ yongererekete mũno wa mbere. Wa kerĩ kwĩna andũ aingĩ mũno kwanja anake program ĩyo ĩretwo Green Growth and Employment Program. Anake aingĩ mahotete gũteithĩka. Wa mbere ũhoro wa kũrogota irio icio magĩciruta mũgũnda gũtwara bulking centers. Kuma hau nĩ tũkoretwo tũgĩteithia anake aingĩ mũno ũhoro wa gũtuĩka arimũ tũkameta private service providers. Na mathiĩ mathomithia arĩmi makarĩhwo. Na through again support ya county government nĩ tũhotete kuona kũrĩa for example tũthiĩte tũkahingũra correction centers rĩ barabara icio rĩu nĩ thondeke nĩgetha irio cikahota kuma cigathiĩ nginya thoko. Public awareness apart from rĩu ũguo ũrauga ũkĩte haha rĩ mũhotaga kũnyita arĩmi atĩa mũmonaga atĩa? Wa mbere twambĩrĩirie
program ino yambiririe gathabari keho kega muno ona othore njugire hena MEST ni kambuni but there's another program iretwo Green Growth and Employment Program. Wa mbere twathire tukigira kwi murimi tukiambi kumwira ati urimi wake no nginya woe ta biashara uguo ti hobby uguo wa mbere twathire tukimwira akorwo ni ta record iga record nigetha the end of the day akorwo ni ta ng'ombe igire nacio ri ni ara make profit for example uguo ni tukoretwo tugithie kumateithia kuhingura meciria mao nigetha mamenye urimi mararuta kana ni hena biashara kana ni mahathara marathi kana ni githiururi. For example, mundu ni erugamia na ni arona atire bata wa gwikira contract rona ni 5 years contractual basis iria mukoragwo mukiruta nayo. Erugamia no muthia na mbere na kumunyita guoko ka kumutiga nake agetwara kana no athie no muthia na mbere na kumwethera thoko. He handu turugire ni tuteithagia arimi iria, tuteithagia arimi avocado, arimi maembe na nati, macadamia, cashew, coconut, na ni tuthiete ningi guteithia arimi a marigo, na ningi ona butternut na ki provided kaundu kau nige kumahe mbeca. Uguo ni kumaanisha hindi ria murimi ucio ateithika na ahote kuingira thoko maundu macio mothe ni mekorwo tukiaririria horo uyu ni wega gu clarify ni undu wa mundu urerorera na ringi na nati na nyamu icio ciothe wagweta eguteithika na njira iriku ekumukinyira na njira iriku kana mumuteithagia na kuringana naki. Ni tukoretwo tukiruta wira na hakuhi muno na county government tondu agriculture is a devolved function. Uguo ni tukoretwo tukiruta wira very closely na county government. Uguo ni hinya ndikuona handu bururi wa Kenya gwiciria murimi atoy horo wa MEST ni tukoretwo tukiruta wira nao akorwo ni public forum cicio the cikoni urimi tutitiraga akorwo ni ta show mishamanio yothe retwo ona ni stakeholders agi ni tukoretwo tugithie. Uguo reke njuge murimi ni oi na no nyende kuma encourage aria mangenda kuruta wira na ithuĩ moke nigetha tondu program ino ona ikorwo ni rathira ti MEST irathira kwambiriria mwaka uyu uroka kwina program ingi iroka. Uguo twina opportunity ya kwenderia kuruta na arimi bururi wa Kenya. Thina wa sako yanyu mundu akwamba kuiga kahinda kariku nigetha mwambie kurutithania wira? Sako ici ikoragwo ci independent. Kwina cigana? Ni nyingi. Pa county? Pa county ni nyingi. Riu ithuĩ tukoretwo twambiririo ni thirikari ya Kenya na Danida through embassy ya Denmark guku bururi wa Kenya. So ithuĩ wira itu ni kuona na tubandaga nginya ni EU. Riu twaheo mbeca ri tuthia tukaruta wira na sako icio. Riu hau niho utiganu ri. Ni muciumbaga? No tuciumbe na no tucimakinyirire handu mathite na mbere na thabari. Kana mukore na koguo mundu wina sako yao ya arimi. No muthie no tuthie tumaigirire. Okay. Kiroto kianyu ni kiriku? Kiroto gitu ni murimi wa Kenya akorwo na thoko na murimi wa Kenya ateithike na urimi wake tondu warora economy 80% of our economy ni agriculture based. Uguo ni kumaanisha tungihota guteithia murimi wa bururi wa Kenya kuingira thoko na gukorwo na skills kana ugi wa gukuria irio uria ciagirwo cigukurio na akorwo na access ya finance na ningi acoke hinguke maitho amenye ati urimi nigetha ateithike no nginya tutige gutegemea uhoro wa mbura twambiririe gutega mai na maundu macio mangi. Uguo kiu nikio kioroto gitu ati murimi ni ahota kuingira thoko tuhotete kumuteithia na maundu macio mothe ndahota gutariria. Agribusiness ni yukitio tondu ni nyuni mugicereire arimi ni mayukitie agribusiness kana mararima gaburi kauga kamugoceke hau nguku ithatu cia matumbi ma unyuma kuria ni mayukitie uhoro wa agribusiness na tuguthika rugendo kahana atia nigetha ma realize potential ya urimi wa faida. Thengio muno mathomo maria tukoretwo tukihe murimi ni akinyite handu kahinguka maitho na njuge na niho ngwenda gutariria ati ni tumarutaga guku tukamatwara murimo nigetha mathie mone murimi ungi uri areka ona korwo ti murimo ri ni tukuruta murimi wi Nyandarua tumutware Miru athio ne ng'ombe fresiani iwe nayo Nyandarua ikamuhe rita 10 the same cow athie Miru ri
nä rahe må rä mi å cio rita 20 nä kä areka å guo reke njuge nä tå kå nyita handå tå kahota kå mahingå ra maitho na nä getha mambä rä ri kuona å rä mi å cio nä biacara må gä ceracera rä rä a må raceria andå kå ringana na nä getha mathi mahingå ke maitho rä nä muonaga å garå rå ku må nene må no må nene må no ta rä u tondå nä å kuona ciana nä irahota gå thiä thukuru nä hinya rä u å igue atä ciana nä iraremwo kana må ciari nä aremwo gå twara ciana thukuru nä å ndå å rä a å ngenagia nä å gathiä å gakora sako icio wangeci atä må rä mi nä atwara iria for example akinyirwo nä gå thiä kå rä ha school fees ndekå giä ka egå thiä sako etie mbeca thiä arä he school fees å ndå å cio nä njiguo å kä ngenia må no tå gathiä kå ndå tå kona nginya arä mi angä nä getha mahote gå tega maä wega akamomora akaheo mbeca akamomora mabati tondå nä magacu agekä mabati merå angä makamomora roofing ya nyeki magekä ra mabati å ndå å cio nä å tå teithagia nä å tå kenagia må no tå kä ona maica ma arimi makigarå rå ka nä å ndå maå ndå marä a tå koretwo tå gä ka nä må thiaga gå korwo må kä mahingå ra maitho ta rä u for example na nä nyendaga in fact må kwenda må thi Nyandarua tondå kå u nä kuo kå rä arimi a Nyandarua marĩmaga mbembe mwaka ũmwe na mbembe icio makoragwo macietereire mwaka ũmwe marĩmaga o mũthenya tondå ũrĩmaga Nyandarua ũguo mbura ĩkaura rũciũ koguo nĩ ta kũhanda ta gũthamia ria koguo matũra nĩ very hard working no nĩ mekwenda kũgarũrwo ũhoro wa mĩrĩmĩre ĩngĩ to mbembe na waru nĩ mũthiaga kũndũ ta kũu voluntarily kũmathomithia matarĩ sako-inĩ mũno ta rĩu ngũmakie atĩ Nyandarua ndĩramenya arĩmi akwa nĩ marathikĩrĩria kwambĩrĩria Njabinĩ Injinia gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ Camata kũrĩa rũgongo Bushi twina arĩmi aingĩ mũno mĩciri twina arĩmi makĩria a 1,000 kũu ũcoke wĩikũrũke kũrĩa Oronjororock nĩ tũmakĩire nginya grading sheds nĩ getha kambuni ciroka kũgũra cigathiĩ cigũrĩte handũ hamwe ũguo reke njuge nĩ tũkoretwo tũkwĩruta wĩra nao hakuhĩ mũno na arĩa metĩkĩrĩte tũrutanĩrie wĩra nĩ ndĩramenya nĩ akenu tondũ nginya na mbeca nĩ ciongererekeire nĩ ũndũ wa thoko tuge no ũhoro wa mĩciri mũndũ arĩmaga mĩciri gwake kana manyitanaga arĩmi a mĩciri makarĩma mũgũnda ũmwe o mũndũ arĩmaga gwake no akĩendia rĩ megũtwara ndĩri ĩyo I mean thoko correction center nĩ tũmakĩire tugacoka tukahakikica nĩ twamatwara through global gap certification ndũngĩruta irio Kenya ũtware mabũrũri ma nja itarĩ certified ũguo arĩmi acio tukama certify through global gap certification rĩu arĩmi acio nĩ marahota gũthiĩ na nja gũtwara irio ciao gwĩtwarĩra na nĩ mũmathikĩthomithĩtie mũkamatwara magacanũka magakĩona mathoko piũ rĩu rĩ thutha wa kũhanda mĩciri rĩ nĩ mũrĩ na maabitha kũrũmĩrĩra tondũ mahota gũgĩthiĩ kũmĩrĩmĩra ta mbembe na nĩkĩo tũkoragwo ho ndũ ũmwe wao mũkĩhandaga mĩciri mũgoka kũgĩra mũgeterera harĩa harĩ nĩguo ndĩ ũmwe wao na kũrĩa twĩna andũ aingĩ a wĩra makoragwo kũrĩa no na nginya kambuni ici cigũraga rĩ nĩ marĩ andũ metagwo technical assistants ũguo ona ithuĩ tũkĩ provide resource ya gũkorwo atĩ mũrĩmi ũyũ nĩ araheo technical information hĩndĩ ciothe erendeka rĩ ona cio kambuni nĩ ciĩkĩte initiative cia gũtwara their own personnel nĩ ũndũ wa follow up however nĩ ũkũmaka atĩ mũrĩmi rĩu ona ingĩ nginya ona nene acio nĩ andũ mena information nyingĩ mũno tondũ mathomithĩtie ikundi icio ciothe cina atongoria cina ma secretary cina ma chairman othe they are very technical people na nĩ tũmatũmagĩra rĩmwe gũkorwo atĩ nĩ marateithia arĩmi ao apart from that nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ hihi tũmenyerete kũrĩ mũndũ ũmwe mbembe waru mboco kwĩna maũndũ mangĩ mathundũrĩtwo matunda mokaga tũgeciria maumaga rĩera-inĩ nĩ magoka gũkũ marehagwo na ndege tukona andũ makĩrĩma ũrĩmi ta wa apples na indo nyingĩ igagĩkorwo igĩũka nĩ mũthiaga kũmabundithia ũrĩmi mwerũ nĩ mũ introduce mwambaga gũthima tĩri kana mwambaga gwĩka atĩ nĩgetha mũ introduce kĩndũ kĩerũ na oho rĩ nĩ maheaga motisha ya kũrĩa indo icio tondũ rĩu ũkĩonaga Wanjikũ ta rĩu gwitũ twarĩmaga ithuĩ waru njega ikaheo broker mateme nĩ mũkwĩrwo mũthithe hihi nĩ mathomithagio ũhoro wa kũrĩa wega tondũ ũgakĩrora
mwarima murimi ageire kurima kiria araria no ti kwendia giothe ugakora diabetes kuringana na uria ikirirwo ni Mount Kenya region unfortunately ni undu wa kuriaga waru bebe ni mathomithagia horo wa mirire miega thengio muno thiini wa kambuni itu ni kuri program ingitagwo Agrify na Agrify ri kainyumu na program milioni cigana twina program kadhaa Agrify wira wayo ni kuhakikisha ati ni food safety basically. All right. Yeah. Indo iria turakuria ni ciagiriirwo kurio. Na iko itiagiriire ri ni maundu mariku tungikorwo tukihota gwika nigetha ciagirire kuingira thoko. Oguo through that program ona kuhitukira program ine nathi guthira ni tukoretwo muno tuki-emphasize fata wa murimi kumenya ati wa mbere ndabete guthie kwedia iria ni ambe anywe iria. Yes. Ambe anywe iria. Wa keri kuhitukira program citu ni tuonete ugaruku munene muno tondu kwa muhiano twathie kinango twateithia arimi iria na arimia miciri ni twikoraga riu tukimathomithia tukiambi kugweta maundu mangi kwa muhiano urimi wa nguku taru Nyandarua ni njui ni kuri gathina kanini ka urimi wa nguku ni undu wa riera no ni tugeragia kuma encourage fata wa gukorwo ati ona wina ng'ombe na miciri iga nguku kana ona wina ng'ombe kuiga nginya waru geria kuhanda kindu kingi na ni tugeretie muno nginya ku link county na arimi aitu nigetha mahote kuona mbegu cia avocado na nginya kuria na arimi njui makoretwo magitike personal initiative makauma Nyandarua magathi na Ikuru kugira miti ya avocado oguo tukiaria uhoro wa food safety and nutrition ni kumanisha it's a whole broad spectrum ya maundu maingi na murimi ni abitie kuona fata wa maundu macio. Ni maundu ni indo iriko ingi mo introduce ite cia na kururaya cia gukurio apart from miciri na keke mukuragia kina arimi anyu mari magati ungirora tari uguo wagweta horo wa guthima tiri no nginya tuthime tiri Global Gap ni kwambiriria maundu maingi muno certification uguo ni twamba kurora tiri riu na kaingi ni twendaga muno gukorwo interventions iria tura intervene nacio county government nacio nicio irorete iguru tutikambiririe kaundu gatara araini naki na county government tondu uria njugire ni ati agriculture is already devolved oguo tukiaria uhoro wa avocado for example tondu turamika pilot basis na Ikuru na Murang'a ni tumenyete ati county icio ni embracete urimi ucio na makambiriria kuhe arimi au nginya mbegu taru na Ikuru arimi ingi muno makiria ya 10,000 ni mahetwo miti na in the next few days to come ni mekwambiriria kugetha I mean the next years to come. Then wa program ino tuge ni 5 years miciri ndego take 5 years do you have to follow ati no nginya urime miciri kana ni mumeraga makurie kindu kingi kana within 5 years kiria mwandikanire nikio gukuria nginya thire kuria arimi kuretwo magitutekenia muno no ta mwana munini kambiriria gukura gakinya handu akorwo independent riu kuria arimi njui tukoretwo tukimateithia bururi wa Kenya twamanyitire guoko hanini waingira thoko ni uguo to ni aheo contract ena source ya besha na ni ahota gutega mai murimi cio ni iganira no kuria angi bado twenda ikara tukimaragiria tukiruta wira nao na ni ndu waitumi nyingi for example otoria ngugaga ringi ni matire no hoti wa gutega mai ciana itihanaine niguo no nginya ukarumirira imwe thiini wa kurumirira thiini wa program iyo ya 5 years ri mundu agiria gukorwo coketie ngombo within those 5 years kana mutinagia ate mwamwenderia mbeca ciukaga direct kuri we kana ciamba guka kuri nyumu kama negera na makoragwo magitinio mbeca icio ate tariu sako twaheo mbeca ni Danida ni tuthia tugetha sako iria cina hoti wa kuriha basically na ni tukuingira into an agreement nao kuringana na hoti wa kuriha no toria guga programs ici ingi ni guteithia murimi ingire thoko matching grant iyo murimi de kuriha back loan ni ruwe kuriha no matching grant ni guthie kumuteithia kumufacilitate kumuthomithia
haya hau niho hena uhoro hau niho hena ki Martin Grant no ndicokagio ni inyuĩ mũcagũraga mũndũ mũkamũrĩhĩra maũndũ mothe tukamũrĩhĩra maũndũ mothe no nake nĩ arabindĩka akorwo na contribution yake nake akorwo sacco-inĩ na nĩ igĩte mbeca ũrĩa igĩte mbeca ti niĩ nyume na gũkũ ũguo gĩthũngũri na gambut ciakwa mũndũ are aca hena mũtaratara wĩho ona nigetha tuhote gucagura cooperative ici ri hena mutaratara wiho wa vetting is a very competitive process tondu cooperative ni nyingi bururi wa Kenya na tutingiota kurutana ciothe at the same time uguo is a very competitive process uguo ni tuhakikisha ati maundu maria magirwo ni kurorwo ni marorwo uhoro wa utongoria no nginya tuhakikisha ati utongoria wa cooperative icio ni mwega uhoro wa record ni mwega na maundu mangi maingi including support ya county governments kwanyu gicagi-inĩ kũ Murang'a handũ hetagwo Gĩthumo mwarimaga kĩ macani nĩ andũ a KTDA mwathĩnirio gũthĩnio nĩkĩ kĩu wĩ wicagi tondũ nĩ wathire kwĩ arĩmi wĩ wicaga nĩ woĩ hĩndĩ ĩyo atĩ ũrĩmi wĩna mbeca my sister nĩ andũ aingĩ mũno maumĩte Nairobi magacoka icagi-inĩ makambĩrĩria kũrĩma nginya angĩ matigere mawĩra magathiĩ ũrĩmi-inĩ uguo transition iyo twambitie kuona nĩ iratokenia muno as an individual na wata company ndutagira wira ati andu mabiti kuhinguka makona there is a gray area muciĩ koguo nĩ maũndũ marĩ apart from tondu mutigĩgĩteithia bũrũri mũgima rĩ no mũrĩ na namba yanyu na mbeca cianyu rĩ ũngĩenda kwarĩria mũkenya mũrĩmi ũmwĩre atĩa nĩ kũmũ encourage ndĩmwĩre ũndũ wa bata nĩ kũnyitana ati ndangĩingĩra thoko wika na ingĩre wika ndarĩ na ũhoti wa kwĩtetera uguo wa mbere nĩ ku encourage mũrĩmi manyitane na arĩmi arĩa angĩ nigetha ona mayuka gwitũ rĩ turakora arĩmi mebangĩte wa kerĩ no njende kuga atĩ utongoria kwanja atongoria cooperative nyingĩ bũrũri wa Kenya iragwa nĩ ũndũ wa utongoria nĩ ku appeal atongoria othe machairman othe na macagũrĩtwo mamenye marugamĩrĩire arĩmi cio na gĩtũmi wa kerĩ nĩ kuhakikisha atĩ information is very much available there is a lot of information out there makamenya ona matambĩte kwendia ta rĩu for example avocado nĩ mambe mamenye bei ya avocado ũmũthĩ nĩ mbeca cigana tondũ mũrĩmi ekũingĩra thoko na ndaramenya bei ũrĩa hana agacoka akona at the end of the day ndarateithĩka niguo tondũ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ Ruben mami witũ nyinacipũ akoragwo harĩa na ikuru rĩ na neti rĩ areraga tũgũkũ ndĩrenda ingĩre sako ĩyo yanyu nĩgetha mũmũrerithie nĩ mũkoragwo na arĩmi a ngũkũ nĩ tũkoretwo tũgĩsupport arĩmi a ngũkũ kũndũ gwĩtagwo Bomet ona Kericho na nĩ tũreciria kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ tũkambia gũsupport arĩmi a ngũkũ ũguo no njĩre mama atĩrĩrĩ korwo mena gĩkundi rĩ no nyende kũmenya gĩkundi kĩu kĩna andũ aigana na njoke menye objective ya gĩkundi nĩkĩ yahota gũkorwo hihi magĩtũnganire nĩ ũndũ wa kũruta mbeca no ti kũingĩra thoko ũguo objective ya kana gĩtũmi ya gĩkundi no nginya ndĩmathikĩrĩrie nĩgetha twambe tũmenye gĩkundi kĩu gĩathondekirwo na gĩtũmi kĩrĩkũ yangĩkorwo magĩthondekire na kĩna mwene niĩ nĩ mũmateithagĩrĩria na makĩrĩ na mbeca tondũ at the end of the day nĩ kĩrĩa mara contribute nĩ mateithĩrĩria gũcokia rũĩ mũkaro nĩguo haya tũgũkorwo tũgĩcokereria na nĩgetha ũnjĩre maũndũ mangĩ na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũrathiĩ na mbere na kwaria na Ruben Gacao wa Value Chain Officer kũrĩa Mest makĩarĩrĩria ũrĩa mateithagĩrĩria arĩmi na waya gũkorwo nĩ ũgũteithĩka na nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra ũrĩa ũgũteithio na ũrĩa ũkũnyitana nao na nĩgetha magũteithĩrĩrie kũrĩma na nĩgetha tũtonge in Jesus name ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria